aya riu nio macipaga maundu na kuria macinani na ni magura na metikira turania ciuria na tuona njira koguo ni hakwa mwene ni kwenda kuga the is a plus theini wa agenda ya guthomithania BBI tugithie kuga ni turongania signature andu ingi ni megukorwo mathomete na makenetherwo ni atongoria ni tuwi wega muno ati andu ingi to nginya makorwo makihota gwithomera no ni madependaga muno na atongoria aria mamatongoragia uria mekumera niguo matuaga uguo niguo uhoro wa ma uguo ndi na gikeno ni undu wa uhoro ucio andu ingi muno ni maragia through ignorance na ni ngwenda kwira mundu wothe ati mundu wothe mutongoria mbere ya guthie gucipa opinion kwi mundu itikira wambe uthome wone benefits iria ciroka na BBI benefits iria ciothe twathomithio muthenya wa muthenya wa kiri cii thiini wa BBI iyo no ni tondu ndumithomete wahota kuhitithia andu no ririkane ni kwiritwo atiriri uria ukahitithia kamwe ga tutu akohwo ihiga ria githii ngingo aikiuria-ini gatagati tiga kuhitithia andu ambo uthome nigetha uhote guthomithania na ibuku ria ngai ndiriregaga uhoro wa gutuika arutani aingi twitikire tuthome nigetha tuhote kwira andu ni njega tondu ni tuthomete ni turenda kwira andu othe ati ti andu othe mangihota guthoma maundu ma watho nikio twina mawakiri nikio twina atungatiri nikio twina atongoria ta MCAs na aria angi mithemba miingi at the end of the day tio nginyagia mundu ahote gwithomera we mwene no ni kuigua na mutungatiri wake mundu mutongoria wake na ni kuhota kuona kana ni horo wa ma arerwo twina mabuku ma Bible na maturaga nyumba na andu ingi matire ma mathoma no ni metikagia uria meragwo ni mutungatiri ona twina constitution ya Kenya na tutire twahota kumithoma yothe no ni twitikagia uria atongoria aitu matwira.